Itua rĩa atongoria thirikari ya Jubilee Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto rĩa kwaga gũtambũra gwĩkinyia kwa Raila Odinga igongona-inĩ rĩa Madaraka mwena wa Nyeri kiumia gĩkĩ rĩthiĩte na mbere kũnyũrũrio nĩ atongoria kuma mwena wa mũng'ethanĩro. Mũmbunge wa Narok North Muiterer Ole Kenta na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkarũ thirikari-inĩ ya Mwai Kĩbakĩ Joseph Ole Musoni nĩ makomithĩtie itua rĩu makiuga rĩarĩ rĩa kwagĩra gĩtĩo Raila Odinga. Ona thengia yake gũkorwo ĩrutĩire kũnyitanĩra na Kenya arĩa angĩ igongona-inĩ rĩu. It shows that the Jubilee government is panicking. What is there to fear? With the Raila Odinga being allowed to address Madaraka Day event. Madaraka belongs to all of us. We are all celebrating the date when we achieved self-government. We all respect that day. And I want to commend Raila Odinga for attending this function. If a president is the president of the whole country, he's also the president of Raila Odinga and is the president of Joho. At the moment, he should actually be bringing Kenyans together. He's losing vote by the day. Area ya Marara Yeshukuri ni wa mũthingi wa Osana Gururi mwena-inĩ ũcio wa Narok. Kũgena kuo kaunti-inĩ ya Kajiado, ikundi gĩa atumia kuma mwena wa Kajiado East nĩ gĩkindĩrĩte gavana wa rĩu David Nkedianye gũthuurwo itĩna rĩa kerĩ ta gavana wa kaunti ĩyo, kũrĩa morĩtie atumia arĩa angĩ gwĩtĩkĩra gũkeyumĩria hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte. I decided to start with mamas because they have a very strong conviction. They are very firm. And when they say yes, they mean yes. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.